married men because of thrill and financial assistance. And financial help. You know, they are beggars. Boga go kuna bakuri. Koli. You know, boga go kuna bakuri. No ndiramenya kuria andu angi we bakuri urekirira bakuri ni yao. Come to you with that kabakuri. Yes. Yeah. And they entice you. Yes. Yeah, here and there, and you end up breaking your home. Yes. Yeah. And they tell you, but go na break it. Makwiraga. Gwathuka biu akwiraga. Na riu urona atia si you come. Si you come. Riu uthi gwake. Ni. Riu gwathuka na gwaku. Ni. Riu ndo ukimwira riu. Ndo no kuhuragira. Kwa nini unipigie siku hizi? Maana kupigia aje. Sasa kwa nini? Mama Koi alijua hii maneno yangu na wewe. Na sasa akijua sasa mashida mimi sasa shida nakujia wapi? Unaniharibia nyumba wewe. Kama ningejua hii ingefika hapa mimi singetaka. Na sasa ebu kuja tuongee hiyo story kama unipate kwangu, kama home unipate home tuongee hiyo story. Sikuji. Hapana wewe kuja tu. Unajua hata hayuko ashatoroka. Basi kuja, si hata hiyo ndio mzuri kama hayuko ukuje. Akwiraga atiriri. Akwirati si basi utoke hapo kwa barabara ni kama. Waku. Arago. Safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingine geto man Simon. Nina ni geto katatoke homoka. Iliria kweto no ume Facebook, uthie X, oima X uthie Instagram, uthie WhatsApp, kuma uthie Telegram. Ndio kuna kundu kuingi. Niko ingi muno. Na mundu ikaraga muno goku. Tondu waima hari urakomba ugacoka gathi hari ungi ukaigua. Tugano twake ni twega. Eka undu ekugaga. Kega muno. Na hau niho thikũ ici tũrathiĩ tũmenyete maũndũ maingĩ marĩa tũtathomeire kĩrathi. Yes. Na marĩa we ũtaroi. Yes, there was this lady. Ndĩramuonete gũkũ social media. Ĩkĩkawe nĩ ũkĩmuonete. Arauga Nabane, okay fine, how do I put it? He's ni mundu ndio kaige mwita liboro kana ige mwita ni mundu orthodox kana ige mwita atia tondu kaige na kaige ri guku social media uiguaga andu makiuga atiriri oru akudate kindu gitagwo married men. Yes. Ona ni macietaga ukaigwa mundu akira 15 dangers of marrying of dating a married man. Ranyita na agakiambiria ku enumerate agaiciandika kuma namba 1 rewo yo nake ri oru akane moru tondu riu ndiraiguire akiuga atiriri the benefits of marrying of dating a married man. Ona ndiracietaga benefits by the way. Arambetire the thrill. Nwanyita the thrill. Ati we kwanja akaigaga ati maundu macio ni amendete muno. Niendete kiundu kiu gia guikaraga ati on the lookout. Ati niendete kiundu kiu kia riri ati gia kuhura thimu akahurira a married man thimu akaigwa married man amwira atiriri sema Kamau. Adere maundu marĩa mamuthiriraga. Kamau we sema. Akamenya ndangireka. No akamenya mundu uria mwena uria ri. Ni danger. Ati undu ucio atũmaigwe wega muno ati kiwega kiho. Ojo nake ndimonete cio. Goko metandao-ini. Ati kiundu kiu nikamukenagia muno kuiguaga ati ona hindi ria mena mundu ucio ri ati guikaraga agiciragia atiriri ati no maumirirwo ni mutumia wake ni mama ucio ati gwiciria uria situation ye ngikorwo hana ri gwiciria uria hangiikara ri akaigua very excited akaigua muno aragita ati dating single men is very boring. Very boring. No anyita and I'm into married men. Na ndreu ataratara na akauga kiria giatumire matigane nginya no cio wa mbere a married man. Akaiga ni kwihoyo ehoirwo
Nĩ mũtumia mwene mũciĩ. Atigana na mũthuri wake. Agĩtigana na mũthuri wake. Nake akĩ-oblige. Akĩ-oblige agĩtigana nake agĩthiĩ to the next. Mũndũ ũcio ti crazy. Mũthuri. Ũcio sanitize mehia biũ. Mũndũ ũcio ti crazy. Amagũthĩte nyamũ ĩrĩa ĩtagwo no sanitizer. Makaga jams. Ati kiundu kiu ati kyo muthiriraga nikyo gituma gikeno kia gukorwo in a relationship. Yes. Ati enda kindu challenging. Yes. Something that is challenging. Kindu kiramuiga ati always alert. Yes. Hau nerakira ne amenya ati no guthuke no guikare uru no kwa gukorwo guikaire uria wendaga koguo ri kiundu kiu gia kumuiga on the toes. Yes. Hiyo ndio anatakanga. Hiyo ndio anatakanga. Yes. Na kuhurirwo thimu. Ahurirwo thimu. Akamba gukira. Leu uria muthuri kana muhiki riu. Muhiki. Nyama yo no ngiuria andu ani magukwira. Ndio yakoro uguo ari ungi ni moi. Yahurwo thimu ta riu njuge ni muthoni ndirahurira. Reke tuthie kuhuthira muthoni nawe. Tondu yo muthige kwa mukimenya game icio. Ndio kwa example ya mundu ndikahuthira ritwa ringi. Inyo munginyitwo gutanakea. Yo mukimenya game icio. Haya, nituge ni mundu rume. Uga we. Kana uge oni. Na muhiki ucio. Yes. No anyita. Ndoya thimu yakwa ri. Ndamuhurira ri. Ndakuoya. Kuoya ni ekuoya. O ndakwamba kuga halo. Kuga halo. Na akire thimu yakwa ndiramuhurira ni ndiramudate. Atiriri. Ndoi no ko ni nyina ngari urahura. Athari kama gukira athikire. We wambe warie. Ya ko ni mabutha uti. Ndia ngore yo mugejito gutari gukeu. O ndakoya thimu ndakoya namba thimu ini yakwa muhurira na thimu yake. Dato. Ati hiyo. Ati yes, that's ka silence. That ka silence. Yes. Ati elicitaga emotions thiini wake. Ka silence kau kathimo ni yoka. Ni uria musevete. Ni uria magisevaga ndimenyaga. Uria andu aria mandetaga mari dimeni mama sevaga atia. To ndigoica no kimwandikia sweet kana baby. Ucio no mwandikire ithe wake nuthia. Ndio mama. Ana kama ndeka ritwa riake. Kamande. Simon. Githunguri. Akomodo mwita githunguri. Ta githunguri tondu imite githunguri. Wona githunguri akihura ri. Woya thimu ndukwamba kuga ati ndukoya ugite halo? Acha. Kana hi. Roto-ini. Wakigwa mwena uria. Kairetu. Akauga hi. Leu silence ino ya ndagika ici cira haha uguo. Yes. Ni akwamba gu confirm no urahura kuma mwena uria. Of course. Yes. Of course. Of course. Kewe. Kota imito ya Nairobi. We ahead. Ariko kwete ruga silence kau. Gutikindu kimukenagia ta kiu. Ambete ati nio ya thimu no ndanauga haro amba gukira. Amba gukira. Nigetha aigue kuma mwena uri aigue we niwe werwo haro. Akaigua Kairetu. Yes. Uko aje? Niko poa. How are you doing? Very well, uko aje? Niko poa. This is your tall, handsome and dark man calling. I miss you. I was waiting for your call. Kaure ukaundo kau. Atigera kimukenagia ta kiu. Kamuingiraga taki. Ta dawa. Ugicoke ukiuge. No menya mundu ucio arariria andu guku social media na arathikiririo ni ciana cianyu. Kweli migambo ni miingire. Uri rumo guku tu. Na wetwo kiugu. Migambo ni miingire araria. Aire tu akwa approach. Oya akore kokago we kiugu we.
athuri matundite ta no mwite o guku na igana igweta manyititwo na matirenda marika mao kau ni maimire maimire kau maigire atiri kwina ng'aragu ni ihenya inene ritari na gikombe kwina ng'aragu muno ritari na gikombe ucio ni athie muno na maybe ando muno agekorwo ni gusanify mehia no atiri ndungi ni gusanify mehia ando ni marahanika na meko it is with us of course tutingiuga ati matiro ni maundu ati tutoi matarekika ni maundu marekika. In fact, why would anyone date a married man? Yes, there is no good reason unless there is thrill. Yes and money. Yeah, gutire kindu kingi agikorwo ni ti mbeca ni thrill. You cannot be so stupid. Yes, yakondete mundu uramenya ena gwake ni broke. Yes. ongerera kangirena ora ndo ayu bangi guo ni guo reka ri bangi kunyitanira magutware ara mathari hospital we broke bakunyite bagutware baigwete ti we broke uranditi mundu broke uranditi you are a young girl kana we muiretu we mundu single we muiretu. Yes, let's not do a young girl muiretu. Yes, uranditi a married man who is very broke. Yes, andu anyu no makunyitanire. It is they date married men because of thrill and financial assistance and financial help. You know, they are beggars. Boga go kuna bakuri. Kori. You know, boga go kuna bakuri. No ndiramenya kuri andu angi we bakuri urekerera bakuri ni yao. Come to you with that kabakuri. Yes. Yeah. And they entice you. Yes. Yeah, here and there, and you end up breaking your home. Yes. Yeah. And they tell you, but go na break nasa gwathuka biu akwiraga na riu urona atia si you come si you come riu uthi gwake ni riu gwathuka na gwaku ni riu ukimwire riu ndona no kuhuragira kwa nini unipigie siku hizi maana kupigia aje sasa kwa nini mama koi alijua hii maneno yangu na wewe na sasa akijua sasa mashida mimi sasa shida inakujia wapi wewe unaniharibia nyumba wewe kama ningejua hii ingefika hapa mimi singetaka na sasa hebu kuja tuongee hiyo story kama unipate kwangu kama home unipate home tuongee hiyo story sikuji hapana wewe kuja tu unajua hata hayuko ashatoroka basi kuja si hata hiyo ndio mzuri kama hayuko ukuje akwiraga atiriri akwirati si basi utoke hapo kwa barabara ni kama waku ana kori bani ora uka na thari iko aureirwo utumia ni athiete ni undu wake taroka moko matheri ndio ora kindu ategia guku wewe wigiria maithori wrong number anasema ona he muthenya wirigite guikia maitu kiugo oga wikio niki wagikorwo wena wathire guikara hapa vanyu ate uhikanirie ro hau hapa vanyu ni hori ni horahikaniria ate tondu mamu wanyu ni akwendete muno andu ekwenjamba ciekaga uguo ugakoraga ucio ri na ndionaga uri mutindo mwega wa gwikorwo ati ni wagiakirwo cube na cube ino mahinda marariho no akimenya niho mundu arakiruagira waruira hau ri wagicoka akiigua muno ni wakinya ito no arikia form 3 yes ukarega thukuru gathi gatoro poli
no toro ni mundu aja ogo ikaro ko gicagi aikara riu ko gicagi riu origithagia riu ni atia moico baithe gatwika ati ona niwekira muire no ahira muire tu ene ihu ithe ndukuona worio kaiga ni ndire na thina ni tukuhikania ni tiguo mwana ni ngo ya mutumia ni ndimwendete na mwana ni ngurera aya ana makanisa ni sawa ikoguo niguo gwathie na atikiri bara atikiri thina ni andu agimeri exactly yes mwire tu nake akorio urona atia akiuga okona igane akuhikia ri reke atia ahikie reke thie nie no anyita andu aya ona there was no love yes they only made love yes and they got pregnant. What does that mean? Whatever. No amenya mutumia ucio agoka akarehwo hau na riu agukirehwo kiubu-ini kiria njambere ya haria yakiruire na kiubu kiu twari horo wa makiriko nikiri asa ge thaburia asa ge gikombe asa na muiretu ni arehwo hau ni njambe no etua macacari yes Ndio kuona iyo na maita maingi gaka ukanyombo ga gikomio gacoka gakagayanio haha gatagati na ngathiti alafu ati kena kiria kana sitting na bedroom ati haria agira ikareira mutungi ni arikira giake kiria ethambagira arua na kametha karia gatu maguru tuna o ngai amuteithie ni kirai na ihiga ria ukuha maguru na gakonia yes no gakonia keho we na riu babu ndwe ni communal yes ndaragithia gethambira kuria agekira karuki kenya agacuria tauro haha ndaragithie babu haria agethambira hau yes agacoka kiubu giake na githe tiguo yes na ni arehe mutumia you can imagine such audacity yes ni arehe mutumia na mutumia netikira nyahika na hikirio kaubu-ini kau ni kwa hikirio keno riri wikiritwo mikebe na uiro ndu muthwa maguru morire ce maikitwo mikebe-ini yaika maguru uriruka rio ni muthwa nikona ciana imwe cia ciku mathiko cie bita very bitter yes tondu maheo history ya baba wao ni marigagwo ringi mamuao thina wari ki and they become very bitter ati kiria giatumire nake ni umire kuri mundu ria wari those were such scenarios yes rwanyita uriri wina mikebe maguru mothe manana magekirwo wiro okorwo ti uguo wikarire mahiga makamba moja yes ndu ala muto-ini uko tapiro ambatirite ndo aikome furati mutumia awikariire maguru matingihutia thi yes acuhukaga tari rori arauma kiundu kia muthemba ucio yes na nwaigua ni ahika hau ta njira atiriri tondu ni ahika hau ri ikwaria horo wa ma ahika ariage ku no arire kwa nyina arinyuaga ku kwa nyina koguo ndu ria munene tuna gwithamba na ringi ona thabuni uragirwo ku kuria kwa nyina uragirwo kuria nikuo uragirwo yes na mwanake uyu ndaramaka riu asa ni na mutumia na mutumia araria ku kwa nyina othe mararia kwau kwa nyina ti kwa nyina kwa matha witagwo kwa matha kuria kianda nyina ni akowe mururu matha ni onyorata makome soft yes teithu turi akianda kwa matha wanyita na kana gageka atia gagaciarwo tamaka gagaciarwo agaciarwo na kagirwo thibitari riu itha wa mwanake ni wambagiriria kuona mundu riu ni eke atia ni aikarie ni abataire kwambia akire kariko gake hau yes riko riakwo bas agakirwo kariko kanini gatuma bati iria ria mwana rikora tondu riu ri mwanake ndarahota provision iria ya kuigana mutumia nyina mwana ndarahuna agacoka kuria kwau kwa matha akaumwo akaruma mamu wanyu
akamuria riu ri we nawe ri tutiganite ki nawe ithe turi oki na ithuĩ tũrĩ oki nĩkĩ ũngĩrĩte nakĩo rĩu nĩ mĩaka tiga mĩaka na ihinda rĩrĩa wokire okorwo nĩ gũciara onaniĩ nĩ njiarĩte gũkũ usinilete usinilete na usifikiria nilikuja hapa kuombaomba hapana na tena sio wewe umenioa nimeoa na kimili na tikoingatwo na ingatĩtwo gwitũ sikuwa nimefukuzwa siniona hivyo unaona mimi kama ni kafara si nimezaa bwana yako arora bwana yako kanyamkaigana mukorofia nimezaa bwana unakerekia na iria nyondo ciake itirĩra iria cia kuokiria mwana akĩhũna atarakĩhũna na ihinda rĩrĩa mararĩaga kwa mathaa rĩngĩ mũthenya ũmwe kana ĩrĩ nĩ twathiĩ agĩtahĩre ng'ombe maĩ kana gĩtigĩikiria mahuti bado rĩu ĩte mbere arakĩrĩ na ihu yes rĩu ndagĩcoka rĩu ndakĩohoka rĩu ũreci atikuo mbara yambagĩrĩria nĩkuo yambagĩrĩria rĩrĩa rĩu nginya mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩauga rĩu andũ meikarie andũ meikarie na reke athiĩ ciĩmbarwo atarũme arĩa angĩ akarehera mũkaikia kũrĩa kaya angĩkĩhota aca kangĩhota rĩu hau nĩho irumi ciĩkaga atĩa ciambagĩrĩria arenda gũtema irigũ rĩa nyina rĩrĩa rĩ mũgũnda mũtumia ũyũ akora agacoka kwao na kana na no hau mĩgũnda ĩtatũ agakĩra bia gũkĩrera ũ kana gake na githĩ ndũĩ nĩ atuĩka single mother hau na no amenya kuma tũra-inĩ gwĩtũ mũndũ natuo tũkorwo twĩ toru mũno tuongagĩrĩra atumia acio ciana ndũmenyaga natuo ndũmenyaga natuo kũrĩa tumaga tũtete mũraika twa nduma o kũu akamwĩra rĩu kĩmiria gwĩkirie ũguo nĩkĩ rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ mwambĩrĩria kũria mamu wanyu ũhoro wake wa gĩa kũrĩa wa baba wanyu rĩu ũrĩa acokete kwao ciana ciakũra ndagĩcoka na mamu wanyu endaga gũtua mũrĩ ithe ũmwe kũu mwateirwo kũu ndendaga kuga gaka nĩ korĩa nĩ kang'ang'a ndendaga kuga ni ndahikĩte kũrĩa kwa mbarĩ ya ng'ania na marĩ oru mũno kwanja thoguo ũcio muonaga hau ũcio rĩ niĩ njigua ũkĩnjũria baba wanyu no niĩ ngaira ngoro tondũ rĩu rĩ kũrarĩra na mbara nginya ya mwĩrĩ rĩu ciana icio itigeraga hau aca itigaga kũgera hau ciaririkana kũringana na history ĩrĩa maheo nĩ nyina ai matuĩkanagĩrio ta kũu ũgacoka ũkaigua me very bitter mena gũkũ kwaigua marenda kũnyuithania na arĩa single mother magĩkwĩraga we very lucky na ũkũrĩte ũkĩonaga ciaria kuma rĩrĩ very bitter no matiarĩ na thĩna no nĩ ng'ano iria maheirwo nĩ mami wao mũciari ndũĩ ndangiuga hau ona nĩ arumanire ndakiuga nĩ arumire nyina wa mwanake ndaingatirwo nĩ kũruma nyina niĩ ndamwĩtaga gũtirĩ kiugo itamwĩtaga ndangiuga hau atangĩkiuga hia pale asante sana aribarwetagwo wi mutheru mitambo-inĩ ya KamemeFM mwingĩ ningetwo Man Simon nina ningetwo kata tukihomoka yes katika kipindi cha lala salama hapa na pale yes tukiangalia simu naangalia simu naona ni kama hauioni vizuri kwa sababu nayo ile macho yako inataka kufungika yes macho inakwambia tunaheshimiana kidogo lakini wewe uniheshimu na nginya kule maitho kidogo ndio sasa wasikia ni kama macho inaanza kuwa msito mwana wa iguru ukaiguaga ati nendegwire maitho makwa mambĩrĩria kũritũha and you have to start to decide how you need to get to bed especially if you are 35 and above. The government needs you so much. Energy ya toro uthi ukome. Uthi ukome. Itondo ya kurutera ni rendekana nigetha magoti moneke. Exactly, na gutuika gatoro uria mwega ni kindu ta 8 hours. Kama mathaa mega manana. Ungikoma thaa 5 ri. Ni kuga koma thaa 5, thaa 6, thaa 7, thaa 8, thaa 9, thaa 10
11 thinacara thaa 1 ukomete thaa 5 batire gukora thaa 1 ina niguo akamundu gakoma thaa 5 na karokera thaa 9 now we have our very own Tito. No, Tito sleeps early. Yes, no, we have mysterious guys around, by the way. Yes. We mundu aigwate ni ndio thina wa toro. Ni ndikona thina wa toro. Ni by the way. Fatane ngoma ithaa rimwe uninterrupted. Fatane ngoma gathaa kamwe tu 1 hour. Ngoragwo ndi sawa. At uninterrupted. Ithaa rimwe tu. Hapana. Mwiri waku utakiumbitwo guo muthuri. Uguo tiguo umbitwo. Brain yaku ni rabatara kuhuruka. Mwiri waku mwenye ni rabatara kuhuruka. Wike kindu gitagwo rejuvenation. Yes. Wambiririe gwicokaniriria nigetha na cells ta iria ikuite ri cikambiririe kuono ciambie kuonio gutheca nja ngiru kuona no mundu arakwira ati kawanawa niki koma kawanawa ni koma ithaa rimwe ni akiri uguo ati ni uguo utithiaga uguo na wandu cio makwiraga uguo ri muthiaga event ukarigwo kana muma nake ukinya uguo guikara thi MC akoya microphone akambiria gucunga ukonetire riera giti na kwa mangorotaga ni muingi-ini ukagua mundu akwira ati ndina gatoro ha karatindaga githura ndiramenya ni gaki na ni mundu akawanawa 8 hours ni tuikaga ati ni minimum ni minimum minimum ni 8 hours 8 hours na no ukome ona 10 ukirigana na ugikihota ukome 10 ukere thaa cigana riu ngikoma ko 8 hours ni thaa imwe tikukio ni thaa 3 itugoda kiuga riu ungikoma tuge thaa 5 no igwa totara kuma thaa 5 thaa 5 aguo gukira thaa 1 na riu no ukire thaa mburi ingi ikomaga tene nekaingira miringitine wega muno gatonyo riri kaingira ikahoya igakatia igakoma thutha wa ndagika 30 ri igokira ukaigua mundu ari ati ndanyitwo ni gatoro atia ndanyitwo ni gatoro atia na imatoro ndanyitwo ni gatoro atia ariu agakiambiriria riu guthangania cora wiho uigua akora atiri ndiroritwo ni taro tuko toro urawona ukiuma ugithie ku urora ugithie ku ati ndikirorire oro uguo ri ndirakomire ithaa rimwe toro urathie ku torora urathie ku ngicoka gukira ri njokire gukoma gugikia ndio gitarania atari gutarania no you don't plan ugikiraga kindu gitagwo plan itari na kuria iri nicio gwikiraga na kuri kundakwa ndungitara haria kana ndungibanga ati ona ndakoma ni ngukira gutarania kawe ukira gutarania no sometimes you get yourself doing what waingirorire ni ndakoma thaa 6 ndakoma thaa 6 ri wakoma ithaa rimwe atoro gakora nie riria toro ngituika ati ni urite ri niria ingikoro nyuite thiku igiri continuously ya gatatu ni uraga toro ni uraga muthuri torororo gikatia gacoka ugikora hakiri ona itire kou no you tell me torororo gikatia yes ukaga toro no you're supposed to guard it wow you're supposed to guard it urareka ure niki toro kora ono gokira no gaikara thi ati ugokira gaikara thi yes gaikara thi yes tondu wore onogithio riu ni uriri we ni miaka yakwa aria nginyite ndirona mirikiti kaigua ta ingi itari ithori ngona ta twiriganite na ihinda iraya ngoria wendo uyu tukucokia thaa cigana wagona mirikiti au toro ngicoka urire ha no igwa riu ukome thaa 6 toro ure ukire thaa 7:30 kana 8 kuma 8 ukorwo gikate riu hindi yo guti to maundu gwiciria maundu ma thi no ugikate ugiciria ki uri ukorwo na saitani karore ciria ki toro gacoka goka kindu 9:30 uroka uima ku hindi yo ona taki gukwamukira riu ndi uraigua riu gatoro ndikambiriria guka ukaigua gucungirira acoka gokira 4 ndwaguo kwamukira toro cio tondu uramenya ukuhuraga kiri yuku toro ni undu waguo kwamukira aguo kwenda uthire ku
Utakwe kuroko urangiriyo. Titoro ni urire. Yes. No, you are supposed to sleep minimum 8 hours. But you see, no kudakwe acio raigwa kana mundu wothe ugani oragwo ni torori. Tikuvanga gati by ndokira kana gukoma ithaa rimwe njoke njukire. Ndui kwi andu nao magikomaga na iundu ona ukimurora nginya uthiu. Ni urona uyu ti toro wari. Uyu ni time eteri na kuhuruka hurukite okire. Ni maitho tu ahinga. Maitho ahinga ocoke okire. Anyite thi yothe igirire ng'ong'o. Arenda thi ituike yake yothe na mathina mothe mari ekuite. Yes. Arenda maigirire ki? Ng'ong'o. Arenda maigirire ng'ong'o. It does not work like that. Yes. You also need to rest. Na pumzika. Na uri ukikara ati waingira uriri ugiciragia uhoro wa mbia. Possibility ri ati ni ugukira. Na andu aria nao ke Ngai arathimite piu ri. Ndarekaga mokire. Cia matiukiraga. Aca. Ona na thina wa mbeca. Matiukiraga. Marotaga turoto ena mbia hau. Ayukira ucire. Marotaga turoto ena. Ona ekagira thimu alamu. Ekagira alamu nigetha ikamukirie tondu angiagwika uguo igwa mundu gatiriri. Ingiakomikira. Ndingiukira. Kuria ngi alamu ingirire mwiri. Na kwi andu me toro. Uria witagwo toro. Yes. Andu basically they have no discipline for the 8 hours. Yes. They can extend. They can sleep at any time. Mundu by the way tu. Ati bata aone ona gitanda. Ona gutira makania ni thaa iriku. Kana auge ere hakiri ciake ni tucuke. Ni tukome. Na gutira makania ni thaa iriku. Ona rigiko rigambite iguru kakakariwa. Eigirira ni uguo. Okiraga thiginite na ni muthenya. Te ona ndokerio ni thigino. No akuga mundu kana mwakira na mundu ngari-ini akiingira uguo. Ndagika ngari ya ruruma uguo ndagika igire iguaga mundu gati ni ngari ya ndaigo ya ruruma kwanza ndamenya no ratwari ni no gucuka njukaga ucio no aina wa rindo face otigithie nake ucio no aina wa rindo face nake thamari murenyueri ke njuka hanini ona ti uguo waire na rindo face angiona akihingura murango uguo umukuwe ri wona ata muri ona ngari kigura murango torogoka ucio no ari do view kuri andu mega toro na you see ni kuri andu makomaga angikoma mathaa matano mundu ucio riu na toro yes ni morano ona angigeria kumucokia toro ndangicoka aca na ni kuri riu aria ona no akomete 10 hours ona 15 out of 24 angi imagine ati ukaigua ona kuri mundu kigua kikwira ni weekend kwanza itarathie kundu Saturday na Sunday ri ni ndeigira ni ndeigagirira wega ona thina ni ati ni kioro na kuria athiri ndungi nikio kiramukiria gikamukiria yes vata na kuria na ujurie kaithio tuombitwo atia mathina muthuri mathina marena toro muingi ukoragwo na atumia autia ngareke ngwire na imundu imwe ko ciganire ta warindo urokoma uguo we ukome muthenya Saturday ukome Saturday ni jotinde toro. Saturday utinde toro. Na Saturday. Na no tukoni gukoma. Na do break ite. Ndungihona. No ko break ite. No go ga mu break no ndungihona. Ndungionekana. Kana unyuite indo ndorie makiria. Yes. Ndugugi. Horite icio ri. Ni gukoma mathaa maingi tondu ukoragwo kihana we mukunuthu. Somebody who is just between hell and earth. Yes. Not hell and heaven but hell and earth. Yes, and you are there. Koguo kuri andu mega toro koguo mundu ukomaga mathaa manana na yokira thaa imwe andu cio tutire nao thaa ici aca thaa ici metaro mundu wathi na acara 11 matiratuthikiriria aca no kuri o maratuthikiriria o 11 aria acio raigua a mathaa meri ta maraiga ati maratuthikiria memirigitini Jeff from Narok ni aga muthikiria ndeha mirigitini igua arauga kiranga kiuria atiriri nda gukoma anda kulala rigu cio ni haririirie rigu etereire haria egucwitchera off ya Jonte Jonte ucio no ithaa rimwe Jonte Jonte no ithaa rimwe gukira na kurara kirota na honi
Yakenagenia nginya makanga. Na kugera wrong side. Icio nĩcio iroto ciake agokĩra. Eni. Akamberia gwĩciria rũciũ agakua kũ. Tondũ mũndũ wa matatũ nake rĩ. Yes. They surprise you. No gatoroneke gwenda kaheo gĩtĩo. Andũ aingĩ njiguaga thikũ ici ona ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ stroke kana mĩrimũ ya mĩthemba ĩyo. Njiguaga nĩ ĩracũngĩrĩrio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga toro wa kũigana. Yes. You have to sleep. Ulale ya kutosha. Na nĩ wega tondũ ukoma na no kagĩa na kĩndũ gĩtagwo discipline ya mathaa. Tarũ ona wathiĩ waingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ti gũtonya na gwĩkunĩkĩra na thimũ. Ũkũ andũ makoragwo ũguo. Nĩ toro no atĩ niĩ toro wakwa ũrehagwo nĩ thimũ. Ate ndaingĩra social media ndarora mũcene ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũu no toro ũkaga ona rĩmwe ngoraga ĩngwĩrĩire ũthiũ. Ũyũ nĩwe ĩnjĩtagĩra toro we. Agĩoka atĩ tiga redio ĩgathauti kanini nĩgetha ĩmũthuthĩre. It does not work like that. Nĩwendaga kĩndũ gĩtagwo silence. Yes. Nĩgetha gatoro nao ningĩ ndakĩbatara ningĩ atmosphere njega ya toro. Itigu. Nabatara atmosphere njega ona ningĩ mũndũ wĩnake nake nĩ mũng'oroti. Ona bedroom yaku nĩ ĩrabatara ĩkorwo ĩ sawa. Yes. Nĩgetha wone toro. Ona kwĩna nduma. He rangi ũkĩragia mũndũ. Ona kũhoretie thitima ciothe na kwĩna nduma. Tarũ ngĩmĩpaint red rĩ. Ona kũngĩthiĩ atĩa. Ndũngĩona toro wega. No ũrĩ ũkĩraga. Na bedroom wa paint red nĩkĩ. Andũ nĩ oru. Andũ nĩ oru. Ũkagĩa na ĩna kĩũndũ kĩho. Yes. Nginya kĩndũ gĩtagwo lighting. Lighting. Na lighting ndĩramini atĩ no nginya korwo atĩ nĩ nyũmba yaku. Aca nĩ bulb ya bedroom nĩ kũrĩ iria ikĩrĩ kuo. Na kũrĩa ũgĩkomaga. Yes. Ũngĩkorwo especially nĩ ta gũkũ mĩkomboro-inĩ. Ndũrabatara ona neighbor nake ũrakũhe kĩ? Thayũ wa toro. Ti mũndũ wa kũbanga mĩtũngi ũgĩkoma. Kana ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku nĩ hingo agĩthamia gĩtanda. Arabanga mĩtũngi ũgĩkoma na ũgacoka igua hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyitĩte akagũithia thaburia. Ũngĩokorwo wĩna atmosphere njega. Ona ũrĩa mũrango wa gwake akĩhingũra tondũ mũrango kuburi kĩrĩa akoragwo akĩhingũra mũrango tondũ wa cuma. Nĩ kũrĩ andũ mamenyekaga magĩũka. Ũkaigua nĩ ũkarigwo nĩ kĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ. Na nĩ your neighbor. Yes. Kwa ngũriga woka rĩ thingo marakũra. Na nĩ mwena wa gwaku harĩa ũigĩte ũrĩrĩ. Karigwo atĩrĩ amomoraga agakumĩrĩra. Karakũraga agĩka atĩa. I'm telling you. Unadaganyiria. Right. Yes. But as you are as young as you feel, and nobody tell you how old you are. No. You know what you are capable of doing. Course you are, and you are still breathing. Yes. Who's telling you that you are old? Nobody should tell you. You know the problem nowadays, by then, ũracemania na mũndũ akororo gwakuria na nĩ ũrakũra. Ũkororo ũguo tu. Na nĩ ũrakũra. Na nĩ tondũ arĩa ngũmũgũrĩra ranji. Ti kĩndũ kĩngĩ nĩ makoro. Na wewe around 20 something. Yes. That's how you're feeling inside. Yes. No rĩ mũndũ tondũ nĩ mwacemania nake. Rĩngĩ kana mũtiĩrĩgaine. Yeni. Muona na tietewe nĩ kũrũgama arũgamire gũkũra. Exactly. No akuonaga kũra nĩ ũkũrire mũndũ. Of course. Don't. Ona hakĩrĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Yes. Erirwo nĩ Karebu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ngaĩra na ũnyonie indo ciakwa rĩu. Tondũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arĩ na mĩaka 85. Akĩmwĩra niĩ ũrĩa ndĩraigua hana ta ũrĩa ndarĩ na mĩaka 40. Ũguo nĩ ũrĩa ũreigua thĩinĩ waku. Ũcio nĩ Karebu ũrera mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Ũrera Joshua tondũ nĩ harĩ na igai rĩrĩa magĩrĩirwo kũheo rĩrĩa mathire gũthigana itũũra rĩrĩa. Thĩrĩ kuona. Rĩu koguo it's all about how you feel. All about how you feel. In fact, let me tell you. Ndĩrerigwo atĩrĩrĩ nĩ mũthuri ũngĩ. Na gũkũ thiaga. Yes. Ngĩmũkora agĩtua mahuti. Ndũĩ mahuti nĩ magĩtuagwo gũkũ njĩra-inĩ. Gũkũ bara
barabara-ini na igetaga tuthi gake haria and it happened that era ndaumirire ngimukora na ngirora ni mundu ikaikitie ki tumiaka na nie ngigeikara thi twambiririe kuria ki regesa risto thuri anyita na twekeria nginjira ona nduthio yake ri he anake marameyete we anake nao monaga athuri hingo ciothe tarĩ athuri akũrũ he anake marekete atĩa marameyete na you see kamumenyero na kogo gekoru tondu kaingĩ na kaingĩ athuri acio nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũkirĩte ũkona atĩ ona nduthi yaku ndĩngĩiywo rĩ na you really don't care tondu nakĩona tarĩ nduthi ngũrũ rĩ harĩa aratuĩra mahuti aratuĩra haha nduthi yake haha okamĩrũgamia rĩ kaingĩ na kaingĩ andũ cimaturutaga nduthi sabi nduthi ndimenyaga gĩtũmi cijaijua nĩ tondu arĩ o hau na ararigwo ona ũngĩ tondu ndĩratuĩra mahuti hana nduthi hana ũngĩ nginya ũkarigwo kaĩ arutaga wĩra wa bodaboda ndĩ mũndũ wa bodaboda arũgamia nduthi Shedi-inĩ Sabi agatigwo ro hau agacoka ageta ndaia magũrũ rĩ maoka na gũkũ kĩbara-inĩ mũtũ agathi harĩa mũndũ customer kagatia aikaragĩra no Sabi ciha cirio nduthi thĩinĩ cirio nduthi hau rĩu rĩ mũthuri akanjĩra atĩrĩ herĩgĩte gũka anake rĩ na rĩu agĩtuĩra tũmahuti ta harĩa rĩ akĩrora rĩ akĩona nduthi yake rĩ nĩ gũthiĩ reka atĩa nĩ gũthiĩ rathiĩ andũ nduthi ndĩrĩ turaki aca ti turaki ĩtagwo ta nyamũ ĩno ĩngĩ mathiĩkĩraga cut off ĩtagwo cut off mũthuri ũcio ndekĩrĩte yake na nũĩ nduthi kũiya rĩ ĩna Sabi rĩ it's very easy if you don't know ũrabatara tu ũmĩnyite ũmĩigĩrĩre barabara ũrĩa mwĩnake atindĩke no anyita rĩu ũguo noguo mekire nĩgetha mũthuri ndageke atĩa ndakaigue no magĩtindĩka thamiri ya mũndũ ũcio akĩhũgũra akĩona nduthi yake nĩgwĩka atĩa ndĩrĩ ho nĩ gũthiĩ rathiĩ agĩkiugĩrĩria na rũhiũ no anyita augĩrĩria na rũhiũ nao anake makĩona nĩ mekĩte atĩa nĩ maumĩtwo thutha ũyũ wĩ mbere akĩnyua igũrũ ndiĩ kana mekĩrire namba igĩrĩ gĩkũruma ĩkĩruruma rĩu rĩ nduthi ndĩora no rĩu fortunate rĩ nĩ harĩ na anake angĩ marĩ hau marĩ na nduthi makĩona ũrĩa gweka atĩa gwathiĩ makĩingata aya na tondũ nake mũthuri nĩ mũthuri o ũyũ macacari mũthuri ũretuĩra mahuti rĩ hena mĩaka ndĩramũragia mũthenya na mĩaka igana gaja 68 na ihenya rĩrĩa mũthuri ũcio by the way ũngĩigua nĩ ateng'eretie nduthi rĩ nĩ amĩteng'eretie rĩu rĩ aya rĩ makĩmweterera rĩu makĩnyua nduthi marĩa igana atatũ makĩambĩrĩria gũteng'eria kĩ nduthi ĩrĩa yake na nĩ maramĩona no Ngai akoragwo mwega hingo ciothe tondũ nduthi ĩyo yahũrire bump ĩkũhũra bump ĩrĩa yaiywo ũyũ wakuĩtwo akĩgwa ndereba agĩthiĩ nake ndereba ndamwetereire we no mweterere mũndũ nĩ athare muoyo wake we no mweterere nduthi na baithikiri ciendagwo ũkenyitĩrĩra ciendagwo ũgeka atĩa ũkenyitĩrĩra ĩyo yahũrire bump yarũga igũrũ rĩ ũyũ warũgio igũrũ tondũ ndenyitĩrĩire rĩ aikarĩire bump agĩcoka rĩ agĩkora nduthi nĩ thire agĩringa rami he kũndũ angĩgĩthiĩ he kũndũ angĩthiĩ gũtirĩ naya maumumĩte nĩ mamũteng'eretie rĩu mũthuri acio akenagia kanjĩra atĩrĩrĩ no wĩna caimo wĩna ngoro theru no ũtahĩtanagia na mũndũ Ngai igũrũ ndarekaga indo ciaku ithiĩ ũguo tondũ ũyũ no nginya akĩranĩre mũratawe onekaga kũ nao ndũrĩ mũkĩgu ndũgĩkorwo mũkĩgu ũrĩa tondũ wa mũtiga rĩ ndũngĩiya ũici ũcio ũthiragĩra hau nĩgetha ũtige nduthi ũrĩa wambe wĩthare rĩu ũthiĩ ũtige nduthi wambe wĩke atĩa wĩthare na magĩthiĩ na hau mbere mamĩkorire na hau hiũ it was still hot yarĩ o hiũ orogo ndĩakĩrurumaga rĩu rĩ mũthuri ndambũragia kamũria atĩrĩrĩ na rĩu mũthenya ngũria atĩrĩrĩ Sabi rĩ cia nduthi rĩ
kotarutaga akanjuria atiriri riu Saimo tanjura atiriri sabisia nduthi ndiraruta njike atia na githio na githi tiguo cingiura ci muhuko ngitua mahutiri ni nigo nyendaga cikeikarira igaikara hau no reke ngwire nguteithie ni thahu wakwa wothe ni ndihite Saimo ona ko karumbeta no kahuho riu ni uria njitikite ndaire mutumia kohoro ciaranjira na ndwaikarire wega muno ithe wa Jothefu yes nduthi ndi nora muri mwanake munegeranire kwa borithi mekana ngera makwenda angemana ndikwenda ciranie munegeranire kwa borithi oro gathirira au tondu nduthi yaku ni yakioneka ri we macira wathi igoti-ini gwika ngimuria atiriri wetheta njira atiriri ikorwo nduthi iyo ni rairwo biu no ng'ombe igire ndirie ngurenge tiagurenge ni watuagira nayo no ng'ombe igire ndirie ndwe nike gimatua kiria na mugongo no ng'ombe igire na nicio ciengipaga mbici no ni ndirakenera Ngai koguo ri reke na ringi ri tari wakorwo we ni rwaiywo kindu na gikaga na gigathie piu ri we ukamenya your closeness with God is far it's way off. No, there's a time, you know, amenyire story when I landed in this city. Your stories. You know, if you have been stolen and you've never recovered, know that you are. I know, that one I'll never recover. God will never let your things just go. Mundu ake muthingu ndakareka aria thina oro uguo tondu ithe wa Jothefu ri nduthi yake ni amionire ona ndiararire anjirie na ni atengerire tina ni ndatengerire nigetha njoyo ni anake acio mari haria mbere na ni mandeithirie muno tondu nduthi na ikingira raini-ini ya kahua ni uguo ni morano nayo ndungimenya kuria athia atonya raini-ini ya kahua especially aria aikorwo maraia ni moi kahua-ini kau makiwitucira tu twaku kahua-ini magitui ni uguo ni ona no yahutia rami riu ningi still anduthi kuiywo ri kwari raithi na nwamenya ni ciambirie gutemengwo ndio kana nwamenya uguo ikaiywo mundu ndaraia athia kendie aria ni ndu wa spare part igatemengwo kigeca kia nduthi yaku ri gigakorwo kirathie na nduthi iruiru handlebar ni kibara gigakorwo kina nduthi iri keno handlebar niki kia bata nduthi-ini maguru no ngaitangi nduthi nyingi ri thiaga ikaeka rurimi nduthi nyingi muthuri na nyamå ici ya gå kå magå rå-inä mä huko ä no ya gå kå magå rå-inä no ithie